Mbura iria iretereirwo ni mamirioni ma Kenya makiria arimi aria maratanyaga igukorwo iri kirathimo hindi ino marehariria kuhanda riu itigite makiri ma Kenya matari na cikaro guku magithamio kuma micini yao angi nao makiurwo ni mioyo yao. Itura ria Gicieki wadi ya Gatuanyaga kaunti ya Kiambu ni rimwe ria itura ria rihutitwe ni miyuro ino igicungirira guthamio kwa aikari 94. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi acerete itura riri niguo guteithiriria aikari aya. Iranyitanira na nituramya ni uranyitanira na thirikari iria nene twanyitanira kaunti na thirikari iria nene. I think riri ni rio riko rita ria muico na nituretekia uguo gukorwo andu aitu barutitwo micii yao na magoka guikara guku cukuru kana kambe-ini tondu wiho na wi gavana witu na nitui ni rutaga wira. Akiaria hindi ya mucemanio wa kungania mawoni kuri aikari aria mahofanirio ni miyuro itura riri, gavana Wamatangi ni aheanite uteithio wa irio, mikodoro, mirengeti hamwe na gutuga aikari aria mahutitwe ni miyuro o mundu ciringi 5,000. Gavana nieranire guthondeka barabara na kuramata indo cia muingi uria wa muthurire. Oho gavana augite ati ni agukorwo akigia giikaro na atongoria a wadi ino niguo gwetha kihonia gia gutura. Mundu ni agukua kaburungo gake haha ka family ogo ni family igire magakua twiri tucoke ni ngunengera Shivu na Jackma na mundu uyu na municipal manager othe family hiyo tumaheo mundu 5,000. Hiyo report na tutajipeleka mutulete report haswa nzuri ya ukweli. Niye ndio mundu waragi horo wa madiendaga maheni. Leo kuoguo yende itembee kwa njia sawa sawa murehe sasa tuende kwa hizo familia. Kwa katukamenya guko aya tukumateithia na njira eno nigetha tucokie muturire. MCA wa itura riri ni aikitie ritana kuri gavana Wamatangi ukorwo agietha kihonia gia gutura na makiria kuri kung'ethanira na miyuro ino. Kuringana na MCA, itura riri rikoretwo rikihofanirio ni miyuro kwa ihinda ria miaka mingi na gutire mitaratara igathikitwo niguo gwithema na miyuro ino. Andu a Gicieki completely andu areke matige ati guikaraga tari refugee ati mbura ya ira mathamaga makeha kiingi muno marateire ng'ombe aikari aria maranĩire na andĩki a mohoro ni magathĩrĩirie wĩra wa gavana guku magĩtarĩria ati gavana aria manathurwo Kiambu Wamatangi niwe gavana wa mbere kumacerera na kumekĩra mogarũrũku. Ona kũrĩ ũguo aikari aya ni makaĩire gavana gukorwo akimahe uteithio wa irio kuona irio iria marahandĩte ni iratheririo ni mbura na tukaihuririrwo na tutire tuona gavana okite gutucerera kana okite gukua na ithuĩ ta ũrĩa okire. Ndarugama kwaria ni tondu wa atumia ithuĩ ta atumia hĩndĩ ĩrĩa twaihuririrwo na makiria ta hĩndĩ ĩno tũraihurĩrĩirwo ithuĩ nĩ twĩrutagĩra wĩra na moko na nĩ tũrakoretwo tũrĩmĩte na tukaiga thito irio na tukahanda ingĩ tukiharĩrĩria ni tondu wa mwaka ũkĩte. No hĩndĩ ĩrĩa maĩ marokire our excellence maĩ marokire marafurikira irio iria irarĩ makũmbĩ maracoka maratwara irio ira. Ibotera Muthingi TV Geto Wambui wa Mugo. Na